Karibu sana mheshimiwa. Maana tamasho timoro. Ndo magire guko rimwe mai thima ono magacokeria ngatho. Tondu hindi cio to meciria magucaria. Rimwe andu ni mauga atiri mwiri ugakena hanini. Neguo. Riu ri rekenya ngwanjie ni ndamenya mwina uhoro wa mwaki kuria Kariobangi no tutanathi kureke twambe tutie cia Nairobi yothe tondu okire mutongoria thini wa county no ya Nairobi mheshimiwa Mwangi wa Gakuya uri kuona Nairobi thirikari ya Nairobi kigucania na kambuni ya thitima ya Kenya Power muri ta tongoria undu murawoya atia Kamau ni ati cio ni ciiko cia thoni na ungijuria ri cio tutaga drama na andu ni magire gukorwo ati ni mekuhota gukorwo ofisi ya muingi ri Kamau ni ofisi ya guikarwo ni mundu wina ugigiriki nikio ngugua iti cia governor ni gite executive na executive kiuga atiriri mundu ikarira giti kiwa kamenya andu othe maitho ni marorete na rero gukorwo ati na kone ni thiri turadwara nawe Kamau ati gukora andora na guitira takataka njari kuni kwaganira thoni tondu wa mbere ni twikura takataka ciagire guteo no kuhuthira ngari cia taxpayers money na njira njuru kahuthira rori ikagira takataka kuria yagire kugira ikanywa maguta igaita takataka na no yo ugakuoya ugo ngiuga Sakaja ndamucuthiria na ndamura tondu no kiri CEO muthi thino wa county ya Nairobi ndeciragia ati ni tukuona garuruku kuma gwi Sonko na Sakaja to na ke Sonko ale o drama ngagiciria mwanake uyu ri ne ucenjia no ru tumitugo no tuthiete tugakira na gwiciria ru no ri tukuga ati Nairobi no tukuru twakire aroge tondu akorwo iyo ne onjerera tukugera ri ona wandu Nairobi no meuria kiuria meuria atiriri ucio ni wira wa governor guthie guthota okay gwitira gwa kunja aiya no mheshimiwa afati gwika atia tondu ni atiri mundu ni arauga uri ngia na we igua andu maretwo Kenya Power makiwa mati na thiri na makoga county na thiri wa 2 point something billion 2 point something billion na kwa kauga mena milioni tainya ukirora comparison ya billion na milioni nyari ni taikuna toro koguo ri aikorora kona Kenya Power ina thire wakwa milioni tainya wagire ukorwo kirite ki wambe thondeke mirihire ya billion igire o tondu riu niguo budget ya mwaka mugima hege cunji kinene muno wagire kuhinga maitho na hali andu county ine magwo ni gukorwo kinyire kiro cia kuriha KRA na mundu witagwo Kenya Power na andu acio ni service provider tondu ria mui wa magoti ri magoti macio nimo metereirwo nigetha magitoro bururi uthie na mbere number 2 na kio mwendia wa mwaki ndo hindi uri korwo Nairobi kwina utheri na no nginya ino ni capital city ukitigicagi koguo no nginya Nairobi korwo bright koguo ndo hindi nguga ati tuguthie kukiori mucio riu gwikare nduma it is not possible na no agakorwo no maundu tamacio ndatimanu akunina mathaa meri wewe governor no ni MD mutirani cio rigire mulani atiriri how do you move on mwakire moni uguo ri mwana mathamaki wanyu ha Ikuru mwarithie wore haro cinikirire na mathire maya ri magocotwo atia haya tukeri horo wa giko giki kirathi kiugitie to haria handu athitima ni weka wega tono uga ni twikuria giko gitwaragwo na giko kia Nairobi nyona ta gitwaragwo gwaku kuria Dandora Embakasi North kiara kiu no gikirio hau kiara ona ndikona ta ikuringithio na ihenya tondu kama uchata area no hida tuthura thirikari ngene ni undu wa ukona yatwe ni atwe kindu tugwo promise atege gite kiro ni tugeka aya maturia na mundu witagwo William chata ya Nairobi number 1 ni guthondeka na mugito dump site ya solid waste management na guthia na ikorwo igithio thutha wa mieri 3 ikinya tondu hatire kindu county ya Nairobi ifataraga kuruta tabia nigetha wiro ucio urutike partnership ura okaga na indo ciake cia wira na machine ciake cia recycle na bia ciake cia kuruta wira wewe county kiro muhea ni site akaingira mukacana memorandum akabilia kwendia product ile ciuma thini wa takataka na kindu kia mbere kiria mangirora na Kenya Power ni gutwara na Kenya Power mwaki we muruge no kahea urekete ku recycle ukaima megawatts
riu ukendio wi mwaki no ti kumwitira takataka cienjiri taisi aramwitira ha ukorwo ni mundu uramenya uria areka yo kuri ngikinye riu niguo mangiroreka Kenya Power muria meka wati ngwenderia cigana ndundihite no ti kumwenderia takataka cienjiri ucio kama ucio ni wira utangiruteka ndaiguite ta kurendwo uhoro ucio wakinyire ha by the way na njira nguhithite thina uria munene wonekaga thiini wa dam site ni ati gutiri gavana utekeragwo muhuko handu hau na irima ria mbia no onaga acudi hau moka magatarirwo milioni 3 o mweri milioni 300 iko ni rakirigwo murungura wa 10% koguo ubuka na milioni 30 iriha wake ona thiriri takataka ici initikandehera muhuko ucio ona ndana mundu wetagwo Mbatina nduvie gakiona nende nduvia noru na nikio ona ruo mothe nikio sakanja ndahanyukaga no ni ekire tendering icio na wira kiwa ni hecaina no ndagatwaro site mweshima tukirikia na ndeto cio ni ndeto ina wira wacio indira ikuria ati kai koragwo kuna ni gikoragwo kuo tutige tutura haria Kamau twekaga oguo guikia takataka iguru oguo gagathie mathaa manana gakarihwo mathaa manana na gatiru ndugeka na cio rugoro to oguo igithuko mucia ruhuho Lori uka hawe gakira hawe ratiri iguru gakira ringi ikarihwo igatarwo tani muthenya umwe tani kumaigana igatuika mbia ruhuho rutheri koguo wa mbere gutiri mundu ngitikira kuhinga irima riu na ihenya tondu ni muberathi wa mbe ni muberathi wa mbe riu bazu kuma Dandora guthie Kariobangi ti haraihu na ndina report cia ati andu a biashara kuria Kariobangi ni marakoretwo ni mwaki mahana atia ni mangete that was on Sunday Sunday yari Sunday tondu mathaa ma muthenya tutuku mwaki no watuthukire hau light industry na light industry no yakoma tuna biashara itukanite twina andu maruga keki na twina andu mathondekaga chemicals nikio light industry na biashara ringi no ihurika ku ndo mwaki ucio no watuthukire kuri andu acio mathondekaga keki na watuthuka muthenya ugikigwata naguo usembevu wa ukorwo ati county ya Nairobi kinyari kirocio mothe kama ndere yeciria ati constituency ni yagire gukorwo invested by fire engine handu ha gukorwo ati mureciria ati fire engine to gwetereire i town ruhendo twagerie guceria fire engine icio ciao for 2 hours mwaki ukihiaga turawo cienjira na hindo cia airport na turarora ni nyaiku koguo itigitiga gutari kohoru na thika horie kure kuraya koguo thu twakorirwo tukihereirwo hakuhe tugithire koguo andu itu ni mathiete hathara nene tondu makiria andu endia bao na andu acio mendagia biashara cia keki na aria angi mahura biashara ciao hau indo ciao ni kuheiga thira na no yo ciatuika mahundure kindu ukiokoa o hamwe na structure ciao na ngakiuga ni kuonyumo muthi ukimona nigetha tukigeria kumathaitira magiukire tondu Nairobi kuriagwo muhuko andu acio mangiinuka matuike ati macoka micii riu ni thina munene twatwara micii ukaba me hau magithaitirwo na niguo ndakio ni ndathi ndameka uria nguhota na ndakuria gavana no ukorwo na kindu gitagwo kitita kitagwo disaster management agithio ni andu acio ni ake onake nigetha nake kimahure gudianda makirukia biashara ongirora Nairobi ni kuri kaundu gaka ka miaki kaingi thina ni kina kionia kina kumwashimwa gakuya na miaki ndiri hindi riaga tondu menye mwakiri kuri na andu marahuruga na gas kuri mararuga gas in time no ituthure mwaki nindo a small carelessness no gukorwo anything gogo mwaki kama ne kindu gitagwo ne mutino ugiuka anytime and especially kuria congested taguku na kuria ate waira kindu kiu kihorio ri nikianyita kindu gikota gutharimia ki mwaki na ihenya mwaki ucio gatengera thibidi ate tinyumba imwe ko yato ri nyitanete ate oguo ita kunyita ino agwata yake watie wengi na riu agona handu hena kindu taru kurora hau ni handu hena mura wa bao ugo mura riu wanyita riu mwaki ucio riu mwaki ugatengera na riu ni ruhugo hau he murigo tungikwithia county birane murigo wa county gukorwo ati no tumiblame ni atiriri ni kwagire gukorwo kwina mufango wathima moto igakorwo ci hakuhi na mai maria cikorwo igikorwo ikirifiru makorwo me hakuhi nigetha immediately kugia mutino tocio mwaki utana therema icio thimo moto taigire ci hakuhi standby ni gukorwo ciahoria mwaki ucio tondu mwaki wa githura no wakihoe time weka kihoria ri ukiri mwaki wa jahenamu mwaki mwani andu aya biashara Nairobi hi mureta tongore no mateithagia co-insure biashara ciao kuigira biashara cio insurance ni tondu wa miaki uguo yumiraga mutwambere kengure Kamau
nä å korwo kå rä å ritå hanini kä rä a å ngä apply ta må thamaki no apply kä ndå gå two advice no andå aya makoragwo mahetwo advice njega må no tondå ona andå a insurance nä merehaga rä u gå koragwo itua nä rä aku Kamau na biacara yaku tondå rä u tå tiä kå rehä ra tondå ici nä private business kä ndå hä å ngä rora nä maå ndå marä a public rä u hä ndä ä yo kå no thirikari no no private rä u wakä menya ona korwo kabiacara no kanini nä gakuä thege thengio mheshimiwa wa Gakuya Bazoo niguo njigua Nairobi magigwita magago cio ni Bazoo riu ri uri o kamiti-ini ndiratigirire ati ni mukuingatwo we uko kamiti ya wonjoria mheshimiwa undu cio ni gwikirite guoya wina maida ni kwigwa ni ukweherio kuma kamiti ya wonjoria ri utongoragia kuria bunge Kamau ni ona ndigwiciria kuri giti ingikorwo itarĩ nakĩo ngĩkorwo kĩndisha mbere nene Kamau ni mĩaka ĩrĩa nginyĩtie rĩ nĩ mũndũ wĩthũkũmĩire koguo ndieterere iti atĩ nĩcio ndetereire nĩgetha gwakwa kũrĩo rũciũ ciana nĩ nderete ngarĩkia kũrera na igathoma koguo rĩu irio ciakwa na mũkaga kwa rĩu icio ti irio cia kũnjĩra Kamau atĩ nĩ gũthirwo ngĩndisha na iti rĩu wa mbere ona njugaga kĩndũ itangĩka niĩ ndingĩtwara royote harĩa ngoro yakwa ĩtarĩ na niĩ nĩ twatiganire na William na twatiganire na William rĩrĩa acenjirie barabara akĩoya niĩ tũgĩcemania na William rĩ iroto-inĩ twarĩ nacio nĩ twatiganire nacio tũkĩiga kando tũkĩoya thabarĩ ĩngĩ ĩrĩa ogire mũranĩirwo hana William nĩ tondũ kĩrĩa twendagia kĩndũ gĩtagwo atĩrĩ bottom up koguo twateithagia andũ me mabumbini mambate rĩu twakinya handũ ngĩona bunda yerĩtwo atĩ nĩ ĩno yonorio mũrigo ngĩona William no kũmĩhũrĩrĩra na magoti matarathirwo tuko na mwana ndaraigwira andu atha na ndara ona tigia thayo ati lazima ukiuria ona ne yatuga ne lazima nimo ona ndaraigwite atwira ati ciana itigocoka thukuru no mwaka irihirwo cai koiga ndiriri kiboko oro murumuru Kamau koguo ni twaranirwo na William hau toto ria twathia twacaragia na tuga twana kupatina na andu no ruti kupatira tobatinaga ko matha no ru tondu motiga William no na twakinyira andu wikinya ri ati ona ru ne twakinyire tugitikiria tugite gutira gutukona kindu gitwo extrajudicial killing nicio ru ikoragwo cikibao mbere tutiko abduction cio nicio turakibao mbere tutikamomorera andu agoka riu kamomora yothe nyumba cia gorofa cia tumia na thuri na ndekomaka maragita ma staff tokona mararutia gorofa ya gatano guikuruka no cia gä kä kå rä a citagä wa mbere nä atä rä rä wa William rä kåa momorire rä araka nyå mba ciätagwo affordable housing araka tondå nä kwagä rä ire tondå kå guothe kwa momorirwo å thiä plan tå rathire State House må thenya twä timu ya Nairobi nä nyå mba theri araka koguo å raingata andå tarä aganda kana cumarä å raingata nä getha å gä akä rä a Kenya no må Kenya na wacoka wathondeka andå kå må rä ha nyå mba ä yo akä te gakinya hau atä å kå må he 10,000 atä o nä stipend å kå må ra atä oyaga kawinå kie I can tell you å cio å mwä re atä rä rä ngå gwakä ra cia gå kwenderia å cio nä å gwati na nä ndå hau no tå rä re makinya haya rä u mauma kwa William mwathire kå mheshimiwa Bazoo no wa mbere kwä harä ria atä rä rä gå tirä kå rå tå thiä tå kä rä Kenya no nä kuga atä rä rä bathi ä no nä nginyie mwico wa tamu yes na wathire kugwa rucio ni nduga peupe tukinya ni mwico wa tamu koguo ngejera William ati ni ndari kirimu kinene muno ni ndari mundu mukiegu muno ria nderutagira na indo ciakwa ciothe na mwiri na gutinda ngiurura guku nigetha we ngukuwe na mugongo no we no wanogio ni ni na ihenya muno ni undu ukorwo twacenjania ideology na we no wahitia njira tinie no wakiona wega ati atumia ero no makiriega no wega mundu no ngikagia mukamweru ri uria mukuru na ciana tia kuingata yes ikaronao no ucio wakigia nake wajahirira ri mwe handu no ti kuingata aria magutaithitie kuona indo William ndarigite angigitaga president ni kuingata kana ni kuingata riu no ingatite ni korona kuingata ndigite ngiricainite ni ukigwete ngiricaini uguo ona ngo ndigite na njira kundu hipo koguo hatire ndo aruga ukijira kama othe ndaingata ndakaingata no nyete ngithoma na maguru ona ndire kundu nyumete ngathie William ndi mura angeridim atoguthie njira imwe neguo yes no gatha bari ni karitu hari akinyeti atukinyaritie tondu mwaki wakanete uguo thiri ni ndungijira ko kaguru bori no ndakiona ni maro ni ta mekunyitana riu na mheshimiwa Raila Odinga gutakire thina uyu wa ODM no kurete manyitana no handu handikitwo ni tikiti ya gucinda tirikiro ta kiu niki kama ule Kenya mahikia kura tu William na Raila ona one gucukirwo magacukirwo ke miti mundu otaukirwo gwake hura githuri agecira mbeci cia kwa ire okuo no Raila ndakura muthenya uria atagakorwo ire baini eterera muru ya ndakamuona
riu kaya cira Kenya na irimu no ikinyete mwisho na gutire ingi maroigire muthenya barisi maroiga ndiriri matikucoka gutuma proxy akamaririria aya uga horo ri mweshimi uga horo ne matha maitu ne mathira no njugire ndiriri Kamau twi hamwe na andu aitu na ona Amerika ya inaina ndire atoferera koguo ri tuguthonga uguo na mathina maria mekuo na tukoria William na akonia gucira gitaru gya takato nioke arehe development no ti maundu maingi ni aturehere to ni atwirire bica macari cia kahua na iria ingi na maundu macio mangi na barabara icio mutikagiri arehe rekei arehe arakirio ndagoke meru aca ona meru ni aguthie kiria gweka ni wicantia guti atigana na andu aitu ati gutira ke mathigitha kuria mari mawira-ini ona itu twi Kenya na tuna share tigo gogo ati gutire share we niwe warehire horo wa share angemenyete mu ko ti mu kabira ndangera go Japanino era go Japanino hendo gase go Japanino ni ati tribal kana atu kire tribal makinya mugata-ini legio mweshimi etago Bazuu Mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya mubuga wa Embakasi North kendere tio tumekinyie hau kauma gakuhe kega ndi gwatha ukeka ruchini egio muno rori turokania ruchini twira Njoroge wa Githiji mwaria na moko etagwo Liz wa Ngari ni gitoka mau akang'ethe na titaguko kumagwo Bazuu titaguko kumagwo thank you guko ni kwega tondu ni tukone